before tulikitie. Ogirai. Ni wakorwo trend. Reke hutie hau hanini. Kahinda kanini tu ni wakorwo trend turokiraga Grace. Tugokira Grace. Umeovercome aje the situation na wa feel tino guthi na mbere na wira wakwa nego face undu uyu wita mutumia uri wiki gukionekana na situation ira twagikorwo tugikiona online na kuma wakiuma bururi wa China ndwacokirie ndeto icio na ndukire wariga muturire wa mundu tuirio ni mathina ona Biblia yugaga muturire uyu ni wa mathina maingi na ithuĩ tũrĩ atumia nĩ twĩonagira maũndũ maingĩ mũno na rĩu mũndũ mwana kenania Bishop Ben nĩ atwĩrire tũtiaragĩrĩria maũndũ macio na nĩkĩo wonire ndamakirire na itekenda kwarĩrĩria na ningĩ nĩgetha ohone ngoro mũndũ nĩ endaga gũtiga no keherera nĩgetha we mwenyewe ugakorwo kana. The other thing ndĩ busy mawĩra-inĩ makwa, have had friends tandũ arĩa mandigicĩirie kũrĩ andũ marũgamĩte na niĩ makanyitĩrĩra kuri ahunjia makoretwo mari nanie makanyitirira tondu koga thabarĩ kau ti kahũthũ ndikũrũgama haha ingĩrũgama haha no henanie njuge nĩ ũndũ mũhũthũ ingĩrũgama haha njuge atĩ nĩ kaũndũ ndĩrovakamire no tukomwe kana no henanirie ona ũmũthĩ ũyũ no ndĩrathiĩ na mbere na kũhona ona ũmũthĩ ũyũ na nĩkĩo ũrona ta ithuĩ twĩna thibitarĩ ona ũngĩkorwo ũkĩgerera maũndũ maritũ